Nĩ mũbango wa kũhe mathukuru ma mũthingi ũthiũ mwerũ nĩguo kũmahe riri wa mathomo na ũtheru. Makĩria ma mathukuru 60 ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩmo mũmbunge wa kuo Ndĩndĩ Nyoro ambĩte kũhe riri mwerũ kũrĩa irathi imwe ciĩkĩrĩtwo nginya tiles gũkũ akĩrongoreria gũthondeka mathukuru 200. Kĩgĩna kĩa mirioni 40 gĩgĩtanywo gũtũmĩka nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Nilipata madarasa yakiwa katika hali mbaya sana, hayakuwa na floor, hayakuwa na plaster na yalikuwa mabaya because hata mtoto angepata accident kutokana na hapo. Mamwe ma mathukuru marĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ Mũcũngũca, Kambĩrwa na Kongo-inĩ Primary Schools. Aciari matitigĩtwo na thutha harĩ kwĩrahĩra ũgarũrũku ũyũ ũrĩa morotete nĩ ũkũrehe maumĩrĩra mega ma gĩthomo. Hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ kwarĩ kũritũ mũno tondũ irathi nĩ tuge ona mwana nĩ aumagĩra ndirica-inĩ agathiĩ na hau nja, no ũmũthĩ nĩ tũringĩrĩirio ciana citũ itigakorwo ona mwana ũrĩa ũtarĩ mwathĩki nĩ akũra. Nao arĩa marĩkĩtie mathomo na gũkorwo makĩruta mawĩra kũndũ na kũndũ nĩ mahoetwo macokie makinya na mũciĩ na gũtema itemi mathukuru-inĩ marĩa mathomagĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.